Mbica ici cia CCTV cironania kinea makĩhithũkĩra mũhĩtũkĩri na kũmũthinĩkania kona-inĩ itanya rĩrĩ kũmũiya kĩrĩa enakĩo na ndagĩka nini thutha ũcio makonekana o rĩngĩ na rita rĩrĩ mombanĩire mũrutwo wa thukuru wa Coast Girls na kũmũnyamaria. Ciĩko ici cia gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ iria ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda mwena wa Old Town Mombasa, rĩu ĩingĩrĩtie aikari a mwena ũyũ heho na ndereti ĩrĩa ĩrĩ tũnua-inĩ twa aingĩ nĩ ĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Na hili ni jambo ambalo linatia hofu sana kwa wale wakazi, kwa wale watu ambao wanafanya kazi hapa, linakuwa ni wasiwasi kwa sababu ule usalama ni kitu muhimu sana katika maisha yetu na katika kufanya kazi. Hiyo mtu atapeana information na yeye kesho, kwa sababu unajua mambo ya sheria, mpelekwa bond iko, anatoka na bond, then wewe ambaye alokumaki anakuja anakufanyia. Je, wewe usalama wako utakuwa wapi? Gũkĩrĩ ũguo honge cia ũgitĩri nĩ ciambĩrĩirie birigiceni ya gwethana na arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra aikari a Old Town na kwa ihinda rĩrĩ nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 30. Walirudi wale walikuwa Al-Shabaab returnee and he was accused of a similar case, one of the courts in Mombasa, akapewa bond. He doesn't go to court. Wa Jerometa, Inoro TV.